Njoroge wa Nyuke mubui wa mbari ya igi na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mũtige gũtũingata twĩ gwitũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha rĩ nĩ investor maroka wega Kenyan citizenship nĩ dual citizenship mathiĩ nginya Gĩthweri maumĩte kwao magoka gũkũ kũgũra mĩgũnda na magetĩkĩrio nĩ thirikari to gatiba nĩ ĩrakiuga ũguo no Kenya rĩ we don't practice racism matige racism tondũ ithuĩ twamakaribicire tũkĩmonia ngoro njega o moka makinya maratũingata nĩkĩ ithuĩ nĩ maracia nĩ hakiri tũtarĩ hĩndĩ ĩyo bana choreni hizo hadi nyinyi barabara-inĩ ya General Wairunge junction-inĩ ya Timboroa junction opposite BBS so gũkũ iciri nĩ gũkoretwo na thĩna wa Mũsomali agũra nyũmba arenda arakoragwo mbere a boda boda rĩu anake marĩkia thukuru wĩra ũrĩa marona mwega kana wa ũrĩa wĩ available nĩ wa kũruta boda boda no rĩu ũrĩa kĩrĩa kĩrathũkia wĩra ũyũ wa boda boda nĩ ma-investor marĩa maroka iciri maroka makambĩrĩria kũharacia andũ a nduthi marega kwehera immediately mukamba mugatumĩrwo anake ao a Gĩsomali magoka na tũhiũ magamũthecanga watho korwo wĩ ũmwe okorwo nĩ watho wa Mũsomali ona watho wa Mũkenya okorwo ũhanaine tũtetere Ruto ona Sakaja ũrĩa ũrarekĩtire mahoka ũramaruta ta CBD ũramaiga nja haha tũtirerwo tũkuma tũthiĩ kũ rĩu twĩna ciana tigũrũ twĩ aciari tũteterei tondũ ithuĩ twaigatwo nĩ ithuĩ tũgwĩtetera tũkwambĩrĩria haro kwambĩrĩria ikuũ na tũtirenda ũguo na tũgakĩhoka atĩ ona thirikari nene